Muthi turaruga mukimo. Kiria urafatara. Sube. Miji therukie. Bebe therukie. Waru therukie. Spinachi kana nyeni cia kahurura. Na mai. Gũcũnga mũheranyo ũndũ wa thĩna ũcio wa kĩmĩtambo no nĩ twacokereria nĩ mohoro maitũ ma Gikuyu TV mĩaraho kũrĩ tarĩki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2021 ndiha nĩgetha ngũmenyithie mohoro torĩa mahanĩkĩte gũkinyania na ithaa rĩrĩ ngĩgũtambũrũkĩria njĩtagwo Wamaitha wa Njoroge. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ aikari a Cuma wa dini ya Tigithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte magĩtetia bara njũru ya Nanyuki nginyagia Matanya. Aikari aya makorirwo makĩhingĩrĩria mũthabari wa ngari iria cigũthiaga mathiko kwa ihinda rĩa mathaa matatũ, ũndũ ũrĩa ũingĩrĩirie mũhatĩkano ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari. Kũringana na aikari aya, bara ĩno njũru ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ hamwe na wagagu matũũra-inĩ. Rĩu maroria bara ĩno ĩthondekwo kuona ikarĩte ũũ kwa makĩria ma mĩaka 30. Bara ĩno tũhingĩte tondũ mwanake ũyũ ũthiĩte tũrathi kũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ twageririe kũmũruta na haha kĩanda tondũ gũtirĩ bara twamũkuire na ikonia agĩcoka gũkinya thibitarĩ mwanake nĩ ahurũkĩte. Koguo we are very much bitter, tũrĩ arakaru, tũrĩ andũ arakaru mũno na tũrenda kĩrĩro gĩkĩ gĩkinyire governor na gĩkinyire deputy na gĩkinyire all the leaders in Laikipia county ona even ona president angĩigua amenye ũrĩa tũneglectedwo. We are being neglected here by our leaders. Ithuĩ no tumĩraga kumĩra ta thuraku tũkamathura magacoka magathiĩ naite na matiratũrutĩra wĩra. Amefariki ni kazini yetu hapa. Amekufa kwa sababu wakati alikuwa anatolewa nyumbani alimaliza masaa matatu kabla afike kwa barabara. Alibebwa na magunia juu hakukuwa na barabara. Sasa saa hii hao vijana wamekasirika juu ni marafiki zake na wanasema hapa ndipo alikufia. Hata wazazi wake wako na distress saa hii pahali wamekaa juu wanasema wamewekwa tu pahali mtoto wao alifarikia. Pata mpaka pale chini. Mimi ni mkazi wa hapa na kwetu nina hapa chini. Mwenye amefariki is a cousin of mine na aliweza kufariki juu ya kushindwa kutokea kwa barabara. Tulijaribu kusukuma magari zikakataa kutokea kwa barabara. Tukajaribu kila njia na nia yenye tulikuwa nayo. Ikabidi mpaka tumembeba na kwa mikono zetu tumtokelezee kwa barabara. And it was so unfortunate that wakati tulikuwa tunafika hapa, kama huo mtu angeweza kufika kwa barabara on time, angeweza kutibiwa na aweze mpaka saa hii tungekuwa na yeye. But it was so unfortunate that due to poor leadership in this ward. Koguo rĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ aya mena kĩrĩro kĩnene. Wa mbere nĩ wona mwanake ũcio uma haha thiĩ gũthikwo haha Cuma. Arakuire o ũrĩa angĩrahotire gũtwarwo thibitarĩ, arakuirwo na makora kuma president nginya harĩa the MCA. No nĩ tũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ mũno tondũ twathiĩ kwaria twĩragwo barabara nĩ ya county, twathiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkerwo nĩ ya national. Tugakĩũria atĩrĩrĩ mũingĩ wa Tegethirĩ kaĩ twaringĩire irio koiro nĩ megũkorwo magĩakĩrwo bara ĩno nĩgetha magĩtige kũrũrũngana na nĩgetha ũthii wa na mbere ũkorwo ũgĩkĩambĩrĩria mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma arwaru 500 a mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Embu rĩu marakorwo makĩrigitwo mĩciĩ-inĩ ĩno arĩ njĩra njerũ ya kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. Simon Kariuki Nyaga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ mũnene wa Embu augĩte kwa ihinda rĩrĩ arĩa mararigitwo thibitarĩ-inĩ nĩ arwaru 11 na thibitarĩ nĩ ĩtigĩrĩire kwĩna rĩera rĩiganu rĩa oxygen nĩguo kũmarigita. Akĩaria rĩrĩa kũheanaga indo cia kũgitĩra arwaru hamwe na mandagĩtarĩ kuma bengi-inĩ ya Equity cia mũigana wa mirioni 15, Teresia Muigwa augĩte harĩ bata kũgitĩra manathi hamwe na mandagĩtarĩ kuona nĩo makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Simon Kariuki Nyaga, CEO, Embu Level 5 Hospital. We are receiving today
some donations on our protective gear from Equity Foundation through the Equity Embu branch, and which we are very grateful. The merchandise comprises of the surgical masks. We have the K95 masks, we have the face shield, and we have the head nets that protect our nurses and the doctors when they are conducting their daily routines at the hospital. We want to be very, very, very gracious and grateful to Equity Bank. Is to say that our medical fraternity has been very, very active in making sure that we are taking care of our patients. The 47 counties in the country with the personal protective equipments for the frontline workers, that is the health workers. And this is the 4th time that we are delivering KN95 masks. We have also brought the face shields and the helmets that usually the nurses use for the protection. Tugitigana na riboti iyo igi COVID-19 nituhukire riboti igi kurumirira ciumia nyingi cia wagagu uria urehetwo ni nyanake cia ukuru wa miaka 15 guthii nginya miaka 19 iri ikoretwo ikinyamaria aikari a itura ria Githima Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ruritana nirikitio kuri ayuthi aya makorwo makiruta mawira ma gwaka bururi. Matongoretio ni murugamiriri wa wadi ya Mang'u Cecilia WAMAITHA. Riu atongoria a Kiambu ni moritie mbeu njithi itura-ini riri makorwo makihuthira kware iria iri hakuhi kana iria iri itura-ini riri niguo kwigacirithia miturire yao handu ha kuhuthira ndawa cia kurevya na wikinai. Anake aitu mutige guthukirio ritwa ati ni muroragana, murute wira, mwige security na mucunge aciari na mwicunge ngetha gukorwo kwina thayu na murute wira. Security thiini wa itwa riri ria Munyu wa Githima ni kubatarania ago ni patrol ikorwo ko mathaa ma hwaini na wanake aitu mukainuka tene tondu guo agutira mukinyitwo na ngo kire mwega etiguo ti mwega mukainuka ki tene no thiini wa Githima na Munyu gukubata wikwo improvement ya kirutagwo security kuringana na thirikari ino tondu ni yoete makinya mega ni twerwo ha ni tukuongererwo borithi nigetha ugitiri uthii na mbere kwambatirio. Undu uria wiho ni guthaitha anake aitu tondu Uhuru Muigai wa Kenyatta muthamaki witu president ni arehete mutaratara mwega muno wa BBI. Twari undu tumakitie no kamaki itura igima na ni tukoretwo tukihoya Ngai atuhe ugitiri nao anyitiriri a thirikari a ugitiri makome on toes. Jukendi macerere na utana wako uria Ngai ahete nigetha Ngai nake akahota gukunyita guteithĩrĩria ukahota kuona kindu gĩa kumahe na thirikari nĩgeretie wothe kuhota ituguo othe mathĩi hau thiĩte ũguo ũndũ nĩ mũrigo wake nyitĩtwo rĩrĩa kũrekĩrwo mũndũ mathikũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kuma ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni mahithũkĩtie makiria ma milioni 300,000 birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩrahanĩkire muthenya wa ira kũringana na Justus Umbati uria urugamirire ruhonge rwa DCI mwena wa Ruiru augite mbeca ici cirohetwo wega na maratathi na gucoka gwikio mathanduku-ini. Ekwirwo atatu kuma bururi-ini wa Cameroon ni maikitio ngono kuria marahungwo mahuri. We're acting on information that some foreigners are dealing with fake currency. We've come. We managed to arrest 3 foreigners who, according to their passports, they are Cameroonians. We have gold nuggets, gold bars, cotton wool, and the assorted liquids that at this stage, maybe before we subject them to analysis, now we can't say exactly what they had.
I don't want to say much because in a period of span of 2 years, this is the second, I think third case. Now, I want to deal with it independently, to more investigations, to be able to give better reports. Tuhokere riboti ingi igi BBI. Minister wa Ukui na waki James Macharia ni ahithuritie ati thirikari ya Jubilee ni irauha memba a bunge niguo makorwo makinyita mbaru ndereti ya BBI iri irathii na mbere kwariririo bunge-ini nene ya gibururi. Macharia uria ugite hake kiumbe nicemanitie na ambunge kuma kaunti-ini ya Murang'a kiumia kihituku niguo kumaiguithia bata wa kuhatukia ndereti ino. Ekunyitanire na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria uria mwena-ini wake ahinyiririe ati BBI irathi mahinya wa ikundi cia kieleweke na tangatanga. Hii ni kitu ambacho kinafuata taratibu. Hii si mtu aseme mimi roho yangu inasema nini. Hiyo taratibu ikifuatwa, ile matokeo ambayo itatokea pale mwisho ndio itakuwa katiba, mageuzi ya katiba katika Jamhuri ya Kenya. Si mambo ya huyu kuongea vibaya kwa huyu. Na hii kitu ikipelekwa kwa mwananchi, kama huitaki wewe unasema no. Kama unaitaka unasema yes. Alafu hizo kula zote zinahesabiwa. Hapo hakuna mvutano. Hapo raia wa Kenya wana nafasi ya kuamua, na wakikataa wamekataa, na wakikubali wamekubali. Kwa hivyo mimi sioni mjadala wowote kwa safari hii isipokuwa ni ule mjadala ambao uko kwa bunge. Bunge wapewe nafasi, mjadala tena irudishwe sasa kwa mwananchi. Mwananchi naye achunguze, aipige msasa na atoe verdict. Hiyo ikifanyika tukiweka kula, itaonekana kama ni ndio ama ni la. Kwani kuna shida? Mambo ya BBI haiwezi kuwa sio political. Kusema ati inakuwa politicized. Leo maundu me bunge breakfast niga matuire uria bunge no twenda andu aitu nigetha makiarie mugambo uiguikane tondu mbere yo ni murona andu aria maguthuka muno ni mabinga BBI. Riboti iyo ya kuma mwena wa Murang'a niwe gukorwo igitwikirira gaturumo mohoro maitu ma Gikuyu TV miaraho no mohoro mangi no wona cihanda wega thaa 1 na thaa 3 ukireherwo ni advocate a mohoro wa Boy wa Icũgũ hamwe na muigai wa Gathũngũ. Ndukage kunyitanira nao ni amuhe na riboti ingi tuguthi na mbere guguthagathagira wona cihanda thaa 1 kwa ihinda riri thi na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni njitagwo WAMAITHA wa NJOROGE.